Gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama niwe waica ikuhi gũtetia mĩtambo ya ũrigiti iria yaheanirwo kũrĩ thibitari igĩrĩ harĩ o kaunti nĩ thirikari nene mwaka-inĩ wa 2015. We have spoken and we keep saying our national government let them up their game regarding the mesh equipment. It should not be messy. Kandarathi-inĩ ya ciringi bilioni 43 o mwaka thirikari nene yagĩire na ngirimiti na kambuni nyene mĩtambo ĩno igĩkombora mĩtambo ĩno handũ-inĩ ha thirikari cia kaunti, na ũguo thirikari cia kaunti citetagia atĩ citiakuruhanirio thũgũrĩ-inĩ ĩyo. They are the ones who procured on our behalf these machines or this equipment. They are the ones who undertook to maintain them. They are the ones who undertook to keep the relationship with the providers. Mĩtambo ĩno ĩrĩa rĩu ĩrĩ kaunti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kĩrũmanĩrĩrio ĩrerĩkana ndĩraruta wĩra, ĩmwe nĩ mĩthũku na ĩngĩ nĩ haraganĩte. And now we are in a situation whereby in a number of cases the contracts have expired, the maintenance SLAs are no longer active, and nothing is happening. We have a situation whereby actually a number of machines are not maintained for quite some time and therefore are not in use. Mĩtambo ĩno yarĩ ya kũrigita mĩrimũ ta kansa, mĩrimũ ya higo, gũthĩnja arwaru, ya kũhũthĩka laboratory gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mangĩ, mawĩra marĩa magavana marauga nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa gũthũka kwa mĩtambo ĩyo, na ũguo mũingĩ kaunti-inĩ ũkaga ũrigiti. We are saying the national government, if you have taken upon yourself that responsibility, Minister of Health, tafadhali mfanya kazi yenu. Don't make our life difficult. We are in remote parts of the country. Magavana matetirie thũgũrĩ ya mĩtambo ĩno o hĩndĩ ĩyo, no kuona kandarathi ya mĩaka 7 nĩ yarĩkĩtie gwĩkanĩrĩrwo kĩrore, marauga matiarĩ na wĩki ũngĩ tiga kũrongoreria kĩguni kĩayo kũrĩ mũingĩ. We signed off those equipment. I signed off the equipment when I was doing my first term. And I did it in good faith because I wanted them for my people. If now you are unable to manage them, basi mtuambie so we can look for alternatives. No kũrĩ na ũhotekeku thĩna ũrĩa ũrĩ kuo ti wa mĩtambo gũthũka kana kwaga kũrorwo, gũkorwo hihi nĩ ngucanio cia ũrĩa mĩahũ ĩno yerĩ ĩngĩgunĩka na kandarathi cia thũgũrĩ cia mĩtambo ta ĩno, kuona magavana mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ maugire matigwĩtĩkĩria kandarathi ya mĩtambo ĩyo yongererwo gũkĩria mĩaka 7 ta ũrĩa thirikari ya kĩbũrũri yendaga, kuona kandarathi ĩyo yandĩkanĩirwo ĩgũkorwo ĩrĩ ya mĩaka 7 no yongererwo ĩngĩ ĩtatũ ĩrĩa thirikari nene ĩrenda, no magavana makarega. Kiumia gĩthiru kanjũ ya magavana kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Anne Waigũrũ nĩ orotire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nene, akiuga ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtunyũkithia thirikari cia kaunti wĩra wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, kũhetũkĩra mawatho marahinyĩrĩria thirikari cia kaunti kwaga gũthondeka mĩtambo ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ na gũtunga mawatho ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, hamwe na kwaranĩria na ikundi cia kũheana ũteithio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ itegũkuruhania thirikari cia kaunti. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.